tawa kiwatho kuri thirikari cia county magakorwo makiriho mamirioni ma mbeca no ririkane guku counties ona magithia na mbe na kuriho mamirioni ma mbeca andu aria makorwo maheanite utungata ungi wa county ona aria makorwo mahetwo mawira aingĩ no kũrĩra mararĩra nĩ ũndũ wa pending bills mathirĩ marĩa matarĩ marĩhĩka mũthenya wa mũthĩ no mawakiri o matirĩ na gĩkĩha o no hĩndĩ ya magetha macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Maita maingĩ President William Ruto nĩokagĩrĩrwo na akerwo atĩ nĩ mũndũ waragia na tũnua twĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ irĩko nĩ mũndũ ugaga ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ rũcio ningĩ agacoka akoigũkwo ũndũ ũcio wake kiugo gĩake kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩkĩhoka mũno tondũ gĩgũkĩ nĩ kiugo kĩngĩ gĩcoka gũtuĩka nĩ gĩacenjia mũthenya wa rũcio nĩkĩo Akenya kũratuĩka matungĩire President William Ruto tũmarĩtwo tũrĩa mamwĩtaga nowe President nĩakoretwo akiuga atĩ ndegũtiga gwĩka maũndũ marĩa ekaga onetwo marĩtwo akoragwo hĩndĩ ciothe akĩheana itũmi akoiga maũndũ marĩa areka nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa kĩbũrũri ũririkane nowe ũkoragwo mbere oigĩte atĩ maũndũ macio nĩ matigithio no rĩu ningĩ agacoka akoiga maũndũ macio nĩ athiĩ na mbere na kũmeka atĩ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa kĩbũrũri ĩrĩ ĩmwe President akoretwo akĩarĩrĩria na nĩ ĩroneka nĩ ũhoro arĩtie mũgarũ nĩ ũhoro wa mĩhothi kanitha-inĩ ũyũ kũratuĩka ona nĩ ũndũ mbere-inĩ watũmĩte kore thĩna-inĩ na thigithigi na makanitha mũno kanitha wa Catholic na makanitha ma ACK maya nĩ makanitha manakorwo makĩrũgama na kwĩhanda na makoiga matikũhoetĩkĩra mĩhothi ya gĩũteti ona makanitha maya nĩ monekanĩte makĩregana gũcokia mĩhothi ĩno no mĩhothi nĩ kũroneka ona thutha wa gũtigithio ona thutha wa President kuga atĩ maũndũ maya nĩ marũgama mĩhothi nĩ ĩcokete makanitha-inĩ na ĩgacoka na njĩra nene mũno kũrĩ mapastors arĩa makoragwo na weji no kũrĩ aya mangĩkeo mbeca matingĩhota kuga atĩ nĩ megũcirega mĩhothi ĩno kũratuĩka ndĩonagwo tarĩ mũhothi yonekaga tarĩ kĩũndũ kĩa mahaki kũrĩ atongoria a makanitha maita maingĩ nĩ yonekaga karĩ kĩũndũ gĩa kambĩini ĩno nĩ mĩhothi yahũthĩrĩtwo na njĩra ĩno ya kambĩini mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 no kura nyingĩ nĩ yacokire gũtuĩka atĩ nĩ yetheirwo kũrĩa makanitha-inĩ nao mapastors na hunjia magĩcoka gũtuĩka kaĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao wa kũrĩithia ng'ondu magĩcoka gũtuĩka tarĩ ateti no kĩrĩa gĩatũmĩte matiganĩrie wĩra wa ũrĩithia wa mahiũ ma Ngai nĩ maũndũ maya ma mĩhothi rĩu thigithigi ciĩgiĩ mĩhothi ĩno nĩ icokete rĩngĩ na gĩkĩndũ kĩũndũ kĩonekanĩte Jezi makiuga atĩ nĩ mekũhithũkĩra kanitha iria ikoretwo ikĩamũkĩra mĩhothi kuma kũrĩ ateti ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrorereirio matũkũ maya mothe nĩ Pastor Edward Moi wa kanitha wĩtagwo Jesus Wina Ministry kũrĩa mwena wa Roysambu gũkũ nĩkuo President William Ruto arĩ mũthenya wa Sunday nĩ kwathomete na no kwacokire kũhotha ciringi mirioni 20 Monara Kebaso nĩ araiga atĩ mothe mũthenya wa Sunday ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Jesus Wina na mumoroiga atĩ ndũgwĩtĩkĩra Moi wa Jesus Wina o rĩngĩ athiĩ na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũingĩ thengia wa ciringi icio ndagweta mirioni 20 President no aroigĩte atĩ nĩ akahotha ciringi mirioni 100 hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ gagĩkorwo gĩka Harambee Jesus Wina ngathĩti nĩ ũrega nĩ mabangĩte gwaka kanitha wa makĩria ma ciringi birioni 1 kũratuĩka nĩ kanitha wa ciringi birioni 1.2 kwĩna ngucanio tondũ ona mũgũnda ũrĩa maraiga atĩ nĩ magaka kanitha ũyũ nĩ mũgũnda ũtũire wĩ wa Jesse President nĩ aroiga atĩ nĩ erire Jesse meherere kanitha ũyũ wa Jesus Wina mũgũnda ũcio nĩgetha kanitha ũcio gũtuĩka nĩ ũgwakĩka no President we nĩ aroiga atĩ ndaramaka ona thiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa mĩhothi akoiga atĩ ti mũndũ arahothera Ngai oho nĩ okĩrĩire kanitha iria ikoretwo ikĩrega mĩhothi yake na mĩhothi ya ateti arĩa angĩ na akoiga hatirĩ handũ Bible yandĩkĩtwo maũndũ ma mũhothi gũtuĩka atĩ nĩ ũkũregwo mũgũnda ũyũ wĩna ngucanio nĩ wa eka 20 President aroiga nĩwe mũnene wa Jesse ũguo nĩ aroiga atĩ nĩ erire Jesse cieherere kanitha ũyũ koguo Jesse cieherere kanitha ũyũ mũgũnda ũyũ nĩgetha kanitha ũyũ ũracoka gũtuĩka nĩ ũgwakwo wakwa mũgũnda ũrĩa ũratũire wĩ rungu rwa Jesse na President agakiuga nĩwe wacokire gwathana nĩgetha Jesse icoke gũtuĩka nĩ ikwehera no ndeto ici nĩ irĩ na ngucanio nĩkĩ tondũ President o ta ũrĩa tũire ekĩte nĩ kũroneka nĩ athiĩte mũgarũ na mĩario yake kũrĩ Julai 5 mwaka wa 2024 thutha wa kweheria finance bill ĩrĩa yarehete ngucanio na thigithigi ona ĩgacũngĩrĩria mwanangĩko President William Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ hekũgĩa na ũtingiaru wa kĩmbeca na hĩndĩ ĩyo nĩ augĩte ũtingiaru ũrĩa ũgũkorwo wĩho nĩ wa birioni 346 na agĩcoka gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩrwo nĩ thirikari nĩgetha thirikari yonekane nĩ yathikera mbeca nĩ ũndũ wa mbeca iria cingĩcoka gũtuĩka nĩ ciagwo nĩ ũndũ wa finance bill kwaga gũkinyanĩra hĩndĩ ĩyo President nĩ augĩte atĩ thabarĩ cia atongoria nyingĩ itakoragwo irĩ na bata atĩ thabarĩ icio nĩ ciarũgamio na akiuga atĩ maũndũ ma Harambee o namo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ateti mathiaga makuĩte mbeca na makũnia gũkorwo makĩhotha makanitha-inĩ President nĩ atangathĩte akoiga atĩ maũndũ macio nĩ makinya mũthia
ona president akinyete handu akoiga ati attorney general ni guthondeka watho wa kurumbuia maundu maya megie mihothi na attorney general nake akihanyuka agithondeka watho wetagwo public fundraising appeals bill no watho ucio ni wacokire kuregerwo bunge ya senate na thirikari igicoka guteaniria watho ucio tugikinya November mwaka wa 2024 no riu Harambee iria cikoretwo cigikwo ni undu wa itumi cironeka ni cia giuteti Harambee ici ni icokete makanitha-ini na igacoka na njira nene ona kwina ciuria ciege kuria mbeca ici cia kuheanwo maharambe mbeca nyingi ni kuri na ciuria mbeca ici iroimako andu aingi mena woni na andu aingi maroiga ati ni ici ni mbeca cia muingi ni mbeca cia thirikari iromagwo igathie kuhana tari mahaki maratwarwo makanitha-ini no muno kiria kirang'urikia andu ni giki ati mbeca cia thirikari ni ironeka kari gutahio iratahwo igathie gwika maundu maya ma Harambee kanitha-ini o hindi iria kwina mathina maingi maria mathiete na mbere na gutindika muingi wa bururi wa Kenya thaa ici uguo mutaratara wa urigitani uria witagwo wa shivu uyuire andu manoka yura mathina mibango ya githomo no mathina na haha to githomo kia university ni gitune na mathina no riu turaria uhoro wa mathina maingi nginyagia githomo-ini kia muthingi mathukuru ma secondary maingi ni maria matarehota ni undu wa mathiri thirikari ndikoretwo igituma mbeca njitheranu kana nyingiranu gugicoka gutwika ati gutiri na mbeca cia gutumwo ona Kenya magithia na mbere na gukaya ni undu wa ngarama nene ya muturire magagicoka riu ningi gukorwo mena matuko ya manene ni undu wa kuona handu ha maundu maria me mabata matuike ati ni mamekurumbuyo ni mbeca iroyo gukiragwo ni milioni igana rimwe cikuoyo nigetha itwarwo mihothi-ini ya gikanitha ihinda-ini riu riboti njeru ni yugite ati model ya uteithio wa githomo kia university riu kuratuika ino ni model ya ndahirwo ni President William Ruto ati kuratuika ino ni model yure mathina no muno model ino ati ni model ya kuhinyiriria ciana iria ciumite family thini na ni undu wa uguo riboti ya kumakania ni roiga 28% ya Ruto activate na 8% ya Ruto university ni matigite mathomo ni undu wa kwaga vithi tondu model ino matire uteithio marona aya ni Ruto makinyete handu makaremwo ni urihi wa vithi magatiga githomo gia college na magatiga githomo kia university thina ni ati namba ya Ruto wa college na university aria marathi na mbere na kuremererwo na aria marathi na mbere na gutiga mathomo kuma hindi ira model ino yarehirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza gatheti ino roiga he thina tondu namba ya Ruto aria maratiga mathomo no kwambatira irabatira ona haha hena woni na hena uge ati model ino ni yuritwo ni maundu ma ngukumio ni kunatuika ati niguo murutwo aheo teithio ni aramba gwitio mahaki kwanja ati nigetha aheo ire etagwo scholarship ni aramba gwitio mahaki nigetha agicoke gutuika ni guteithio ni thirikari oho ni kunatuika ati nigetha murutwo acoke gutuika ati ni ekwaigwo haria egukorwo ati akiheo mbeca nyingi cia ngombo ni thirikari no nginya murutwo ta ucio akorwo akiruta ihaki haha thini magathinikana makiria tondu ona mbeca cia gukiheana mahaki nigetha makimurikwo na ritho ria tha acio ni andu matari na mbeca ta icio model ino yokire kuoya ithenya ria model ya tene iria yetagwo ya differentiated unit cost undu umwe wi ngucanio nene na model ino njeru ni kaundu karia getagwo ka MTI kana means testing MTI ni kuga uthurimi wa wihoti ni haria arutwo mathurimagwo nigetha mamenyekane kana no mahote kwirihira bithi na haha niho murutwo amenyekaga haria ekuigwo haha akoragwo na ngurubu ithano cia kuma arutwo aria thini muno na aria hinyiririku o nginya aria monagwo ati ni itonga cingihota gukorwo ikirugamirira na kwirihira githomo gia college kana university no ino means testing gatheti ino roiga ni kiundu kiyuire mageca macungiriro haha ni ati arutwo athini muno macokaga kwirwo ati ni itonga merihire githomo kia university ni kiuraigwa namba ya arutwo aria mararemererwo ni mathomo na beno no guthii rathi na mbere na kuongerereka na no maratoka amwe na gucenjia kothi iria marakihota gukorwo magithomithia muhiano guthomera udagitari bururi-ini wa Kenya o mwaka ni ciringi 720 guthomera engineering ni ciringi 400 oro mwaka muciari muthini wina mwana mugi wititwo guthomera udagitari ekuruta ku ciringi 720 ona ngiendia ng'ombe na endie nguku mbeca cikumako ni nguku iri kwena cio angiendia cia ciringi 720 oro mwaka ni kurakinya handu arutwo ta acio moimite family thini no riu ni makiremereirwo magagicoka gutuika ati ni matiga mathomo kuma ende model ino yokire ni arutwo aingi muno makoretwo magitiga mathomo giki ni kiundu gia kiha kiria kiratario ni gatheti ino ya the Standard na gathi na mbere na gatheti ino na ndakorwo ndagweta ndoiga ati Airtel ni makureheire Airtel Smart Bundle haha ni haria we urebanga na ciringi 1,000 igakunengereria ndagika magana mana cia kwaria ukahura thimu kuri mundu wothe ukanengererio 30 GB nigetha internet ndigagicoke gutuika ati ndikuruta wira na ningi muno makiria ukanengererio SMS 2,000 cia kwandikira mundu wi network-ini oro yothe wina line ya Airtel urahinya *544# tugicoka uci ciege githomo
thukuru nä irambä gucokwo kuma muthenya wa ira thutha wa rutha rwa midterm o hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thukuru nyingĩ irorete gũthinĩkana nĩ ũndũ wa mathirĩ na system ya gĩthomo. Ngathĩti ĩno rĩga system ĩno ya gĩthomo ĩrorete onayo kũharagana ĩthire biũ ĩgagĩkana maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkana. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe mwega ũngĩrwo ũrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ kwanja mathukuru ma secondary ma gĩthirikari. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩtheri kĩrathiĩ na mbere. Tamu ya mbere mũrutwo wothe wa secondary abatiĩ gũkorwo arĩhĩirwo ciringi ngiri 11,122 nĩ thirikari. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ĩtũmĩte o ciringi ngiri 4 na ciringi 40 nĩcio matũmĩte. Ũguo thirikari ĩgatigwo na ciringi ngiri 7 harĩ o mũrutwo. Nĩkĩo arimũ anene a mathukuru cia secondary matigĩtwo magĩkũra mũtwe marigĩtwo nĩ nako. Thukuru imwe kũratuĩka ciĩna mathirĩ maremete kũrĩhĩka. Thukuru imwe nĩ irengeirwo maĩ ikarengerwo thitima. Na haha arĩa megũgĩkorwo magĩteng'erio na nĩ mambĩrĩirie gũteng'erio nĩ aciari, tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna maya nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ mũrutwo ũgũkorwo akĩamĩkĩrwo thukuru arĩ na thirĩ. Aciari nĩ makoretwo makĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri makerwo atĩ angĩkorwo wĩ na thirĩ ndũgatinde ũgĩtwara mwana waku thukuru tondũ no egũcokorokithio. No aciari matirerwo ũguo nĩ kwenda. Nĩ arimũ maremetwo nĩ maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mathirĩ maingĩ. Thirikari ndĩratũma mbeca mathukuru-inĩ. Nĩ kũrĩ aciari nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca mathiaga gũtwara mbembe na magatwara mboco mathukuru nĩgetha mwana athome. Thukuru nyingĩ rĩu kũratuĩka nĩ iregete ũndũ ũcio na ikoiga thitima na maĩ itikũrĩhwo na mbembe itikũrĩhwo na mboco. Koguo nĩ marera mũciari we ũkaga ũkarũgamĩrĩra mathomo ma mwana waku na mbembe kana mboco ndũgacirehe tũtigũciamũkĩra rĩu. Oho thukuru nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie kũgathĩkĩra arutwo marĩhi matarataũkĩka ta mathomo twĩtagwo twa remedio. Haha aciari nĩ metagio kĩndũ ta ciringi ngiri 3 na thukuru imwe kũratuĩka nacio nĩ ciaingatithirie arutwo arĩa maracoka mathukuru-inĩ mena balances na maingatĩtwo ona ministry ya gĩthomo ĩkiugaga atĩ arutwo matibatiĩ gũkorwo makĩingatithio. Wĩrĩ Kuria nĩ chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary aroiga atĩ ona maũndũ ta ma mathako maũndũ macio matigũkorwo mekuo mwaka ũyũ tondũ gũtirĩ na mbeca cia gwĩkithia maũndũ mangĩ tiga rĩu mathomo marĩa magĩtagwo nĩ mathomo ma kĩrathi. Tayari haha aciari nĩ megũgĩkorwo makĩneo mũrigo makĩria tondũ hena rĩandĩkithia rĩa maũndũ megiĩ wongereri wa school fees nĩgetha aciari macoke gũtuĩka mũrigo wothe ũrĩa thirikari ĩtarakua aciari macoke gũtuĩka nĩo mekũnengerwo mũrigo ũcio. Mũbango haha nĩ kũratuĩka atĩ we wĩna mwana thukuru national nĩ ũkuongererwo marĩhi ma bithi na ciringi ngiri 19,600. We wĩna mũrutwo thĩinĩ wa thukuru wa extra county ũkuongererwo marĩhi ma bithi na ciringi ngiri 27,448. Arutwo thukuru cia ndĩ ũririkane aya gũtirĩ kĩndũ mararĩhaga. Aya onao nĩ mekũgũthwo ciringi ngiri 5,300 igũrũ rĩa marĩhi marĩa mangĩ makoragwo makĩrĩha. Nĩ makoragwo mena marĩhi ta mairio maũndũ macio mothe, no rĩu nĩ megũgĩkorwo makĩrĩha ciringi ngiri 5,300. Nĩ kuuga atĩ gĩthomo gĩa bũrĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũthira kĩrathira. Nĩ ngũcoka itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ũririkane bengi ya KCB nĩ na kũringĩrĩria na ĩgakwĩra ũhoro wa kũhingũra account ĩtagwo Gold Savings Account. Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria we gũkinyanĩria matanya maku nĩkĩretwo Gold Savings. Wĩna account ĩno kaũndũ ũbangĩte gwĩka nĩ gegũkinyanĩra. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu Raila Odinga nĩ arutĩte mũkana na akoiga atĩ riboti ĩrĩa ĩtagwo ya nandĩko no nginya ĩkĩrĩrwo, na aroiga riboti ĩno ĩkĩrĩrwo na ĩkĩrĩrwo biũ angĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari. Ũũ nĩ mũkana Raila Odinga araruta thikũ ici nĩaramenya ona kĩrĩa angiuga na kĩrĩa angĩenda nĩkĩo angĩnengererio. Nĩkĩo aroiga ndangĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari angĩgĩkorwo riboti ĩno ya nandĩko ndĩgũcoka gũtuĩka nĩ yekĩrĩrwo. Riboti ĩno nĩyo yendekithĩtie mogarũrũku manene ma gĩthirikari, nĩ yendaga kũgĩa na prime minister. Oho nĩyo yendekithĩtie kũgĩa na mũnene wa mũng'ethanĩro Raila araragia kũrĩa mwena wa Kilifi. Aroiga no egũthiĩ na mbere na kũigua mawoni ma mũingĩ na agakiuga atĩ ndegũkorwo akĩingĩra thirikari na njĩra nguhĩ. Nĩguo aroiga ndekũingĩra thirikari-inĩ oro ũguo ekũingĩra thirikari-inĩ na njĩra ya mũtaratara. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna wagagu wĩgiĩ ũrĩmi wa makadamia thutha wa thirikari kũgathĩka mũkana wa wendia wa makadamia matarĩ makonyore
na gike nä kä å ndå kä rengekire o rä rä a arĩmi mathiäte kũgetha rĩu nĩ marekererwo mũkana ũyũ tayarĩ thogora wa kĩrĩo makadamia nĩ ũgwĩte kuma ciringi 140 nginyagia ciringi 90 o thikũ nyinyi kuma minister wa Ngirigaca Mũtahi wa Kagwe atangatha mũkana ũcio rĩu arĩmi a makadamia no ririkane arĩmi a makadamia aingĩ maimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ merĩte thirikari eherie mũkana ũyũ maroiga mũkana ũyũ nĩ wa kũguna kambuni oro ĩmwe ĩtagwo Macnat na arĩmi arĩa aingĩ nĩ megwĩtigwo oro ũguo mekonotete matoĩ mekũroria makadamia mao nako tayari container 100 cia makadamia ikomete oro ũguo thutha wa arĩmi kumwo marũa nĩ maragiririo wendia wa makadamia maya gũtwara na nja Mũtahi wa Kagwe gathĩti ĩno rĩga yekĩrire mũkana ũyũ mũthenya wa kana kiumia gĩthiru gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtigĩte arĩmi aingĩ na maithori maroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩaga kweherio matikĩũra megwĩka na makadamia mao na nĩ marĩkĩtie kũgetha ngĩũka ngũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩtagwo Wezoland Limited nĩ makũreheire mũgũnda ũretwo Goliba Zawadi Garden Phase 2 mita 500 kuma Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Thika Town hakuhĩ na taũni ĩrĩa ĩtagwo ya Goliba gũkũ mena broti cia 50 by 100 ũrenderio ciringi 600 ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation arĩmi a ngano rĩu nĩ matigĩtwo na ngano yao onao matiũĩ kũrĩa megũgĩkorwo magĩtwara ngano ĩyo thutha wa thirikari gwĩtĩkĩria ũrehi wa ngano kuma mabũrũri ma nanja arĩmi kũratuĩka mena ngano nyingĩ makũmbĩ no thirikari nĩ yacokire gwĩtĩkĩria ũrehi wa ngano ya makĩria ma ciringi birioni 124 kuma mabũrũri ma nanja haha arĩmi a Kenya kũratuĩka no mendirie ngano yao ta rũhiũ rũtuĩku nĩgetha matigagĩthiĩ hathara ĩrĩa ĩtagwo toto no ngathĩti ĩno raiga gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa hathara no marĩmĩona arĩmi aya ngano nĩ makoretwo na mateta maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ marona nĩ kĩũndũ gĩa thirikari kũmahinyĩrĩria na thirikari kwaga kũmarũmbũiya ngathĩti ĩno raiga atĩ athĩi 35 a ngano nĩo maracokire kũheo rũtha rwa gũthiĩ mabũrũri ma nanja nĩgetha marehe ngano haha nĩ kũratuĩka atĩ arĩhi a ngano aya amwe nĩ itanga itũire wĩra-inĩ ũyũ wa kũrehe ngano no ndũ kũratuĩka kuma hĩndĩ thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire atĩ kwĩna itanga ingĩ njerũ cionete gaka nĩ kamweke na nĩ kawĩra gatarĩ koru makaingĩra maũndũ-inĩ maya ma ũrehi wa ngano na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthinĩkĩrĩria mũrĩmi Senator wa Narok wĩtagwo Ledama Olekina nĩ aroiga atĩ harĩ itanga icio ndagweta itanga 12 nĩ ciĩrĩtwo irehe ngano yothe ĩrĩa mangĩhota kũrehe na makerwo mamĩrehe kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe rĩu Olekina nĩ okĩrĩire minister wa Ngirigaca Mũtahi wa Kagwe na akoria nĩ mũtaratara ũrĩkũ wahũthĩrirwo wa gwĩtĩkĩria ũrehi wa ngano nyingĩ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngano arĩmi maiyũirie makũmbĩ ngano mũno nĩ ĩkoragio kũrĩa mwena wa Narok nĩ ĩkoragwo Uasin Gishu nĩ ĩkoragio kũrĩa Naikuru Laikipia o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Meru ngathĩti ya Daily Nation rĩu moborithi kana borithi nĩ mararũmĩrĩra riboti cia thimũ na ũcenjania wa mbeca magĩthiĩ na mbere na gũthuthuria ũrĩa mũngeretha wokĩte Kenya mũcemanio acokire gũtuĩka nĩ ũragwo agire na agĩcoka kũragwo tayarĩ nĩ kũnyitĩtwo ekwĩrwo erĩ arĩa maretwo Alex Mutuano ngeretwo Albanas Mutinda borithi nĩ maraiga atĩ mũngeretha ũyũ wĩtagwo Alex Scott oragĩirwo nyũmba ĩrĩ kũrĩa Pipeline gũkũ Nairobi nyũmba ĩno kũratuĩka yarĩ ya Mutua gũtimenyekanĩte wega mũngeretha ũyũ oragĩirwo kĩ no nĩ kũroneka atĩ akaunti yake nĩ yageretie kũrutwo mbeca ona imwe nĩ ta ciarutirwo koguo nĩ ta kĩũndũ gĩkĩ kĩarĩ kĩa ũici na borithi mamenyire nyũmba ĩno hĩndĩ ĩrĩa manyitire ndereba wa tegithi ũyũ nĩ ndereba wa taxi ũrĩa watwarĩte Scott nyũmba ĩno ya kũrĩa mwena wa Pipeline no magĩkinya nyũmba ĩno makorire tayarĩ nyũmba nĩ yathamĩtio indo andũ aya erĩ manyitirwo mũthenya wa Jumamothi Scott okĩte Kenya February 15 mũthenya ũyũ ũngĩ akiuma tarĩ mũndũ wathiĩ gũceracera akĩagwo gwacokire kũmenyekana atĩ nĩ kũragwo oragirwo na mwĩrĩ wake ũgekĩrwo ikũnia ũgathiĩ ũgateo kũrĩa mũtitũ-inĩ ngathĩti na maũndũ maingĩ mathaa maitũ matwĩtĩkĩria tũkinyie hau ngĩũka no gũthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific kambuni ĩthondekaga furniture na nĩ kambuni ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ mahũrĩre thimũ namba yao nĩ 0709668700 Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His